Kwa thiko yake mutongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga na munini wake mathakaru matafanirie Kambi-ini cia githurano yukite kaunti-ini ya Nairobi. Kuria matafanirie mĩcemanio ĩtiganĩte ya mũingĩ icigo-inĩ mũgwanja cia ũmbunge igĩrĩ-inĩ rĩa kuha mũingĩ wa Nairobi gũgathura ngwatanĩro ĩno gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Odinga akĩhũthĩra mweke ũyũ nĩahũrĩire ndebe atongoria arĩa marahũranĩra iturwa cia ũtongoria rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya. Gũkũ akĩũria mũingĩ wa Nairobi gũgetĩkĩra kũmũthurĩra atongoria nĩguo ũkahota gũtungatĩra mũingĩ na gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake kũrĩ bũrũri. Sitaki kwenda kule kwa State House na hapa chini niko na adui yangu. Mpaka mnituma mimi kule juu na wanajeshi wangu. Sawa sawa? Mkiweka wale maadui yangu pale, nataka nifinywe. Nataka mpaka muweke askari yangu katika bunge. Vile kwa MCA. Odinga nĩahinyĩrĩirie wĩrutĩri wake gũgatigĩrĩra nĩahingia ciĩranĩro ciake kũrĩ bũrũri wona yũkia ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ. Makĩria harĩ waki wa mabarabara, kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre, gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kuma natharĩ nginya yunivasĩtĩ hamwe na mangĩ. Gũkũ akiuga we mũgarũ na ng'ethanĩri yake ya Kenya Kwanza nĩeharĩirie kũhingia ciĩranĩro ici. Ahadi yote mimi natoa tutafanya. Hata hii mambo ya karo ya shule tunajua pale pesa itatoka. Sio sema neno tu namna hii. Kwa ile ahadi mimi natoa ni deni. Ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Wanasema ati hakuna pesa. Ati baba anadanganya watu. Pilipili shoila ya kuwasheni. Munini wake mathakaru wathingatire mũingĩ gũkeyumĩria na njĩra nene gũikia kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Makĩria angĩkorwo nĩ marenda Odinga na timu yake ya Azimio makahota gũkinyanĩria ciĩranĩro ici na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. Baba amenena, lakini tuelewe zile ahadi ametoa haziwezi fanyika bila kupambana vilivyo na wizi wa mali ya umma, ufisadi na matumishi mbaya. Hiyo ni kazi baba amesema katika Azimio tutapambana na wafisadi wote. Pesa ya umma isiwe ni ya kuwekwa mifukoni na wachache wajigambe wao ni mabilionea. Gũkũ akĩamũkĩria rĩtana rĩa Odinga kũrĩ mũingĩ wa Nairobi gũgathura atongoria Azimio gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Karũa nĩarutĩire atongoria ya mũkana akĩmenda gũgatigĩrĩra nĩmahingĩria mũingĩ ciĩranĩro ciao wona korwo ti ũguo makang'ethanĩrwo nao nĩ thirikari ya Azimio. Gũkũ atongoria angĩ arĩa mauma mũthabara-inĩ ũyũ mahinyĩrĩirie Azimio nĩo ĩrĩ na cioneki njega kũrĩ bũrũri. Wale wanaishi hapa unaona wamejaribu, wako na nyumba zao nzuri za kuishi, lakini mazingira ni duni. Serikali ya Azimio itafanya bidii kuona ya kwamba mazingira yenu imebadilika, maisha yenu imebadilika. Na igathe nikuambie, ukikosa kufanya hiyo kazi, kiboko ya baba itakukuta. Huyu baba mwenye mnamuona hapa, huyu baba atawaletea free secondary education. Baba ataleta free university education. Kazi mtaani itakuwa ikiendelea. Mũthabara ũyũ ũtuĩkanĩirie icigo mbunge cia Lang'ata, Kibra, Embakasi South, Mathare, Kasarani, Roysambu na Embakasi Central. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.